Thirikari ya kaunti ya Taita Taveta ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ wendia na ũnyui wa njohi cia ibango no ũtarĩ na kĩharĩro nĩ wahuka, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa atumia arĩa maroiga atĩ mbara ĩno ĩrugũrĩtio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ukishatumia mwanaume hatakuwa na hisia, atakuwa tu hivyo, alafu baadaye hataoa. According to census za last year, Taita Taveta iko na idadi kidogo. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku kwarĩ na kĩgomano gĩa athuri a kaunti ĩno makĩitũrũra nĩ kwĩrĩkana atĩ makoretwo makĩhũrwo na kũimwo thayũ wa ngoro nĩ atumia ao. Ĩndĩ atumia aya maroiga atĩ aingĩ a athuri aya matuĩkire ngombo cia njohi, ũndũ ũtũmĩte mariganĩrwo nginya nĩ ithenya rĩao waki-inĩ wa mũciĩ. Tutambue wazee, alafu tuweze kutambua matatizo ya watu binafsi na tuaddress matatizo. Sisi ambao tumejitokeza tayari lazima tuwe mstari wa mbele kutafuta wenzetu. Kama vile mwingine amesema, mwanamume ukienda ukimwonyesha unyonge wake umempoteza. Mwanaume ukimdharau ukimwonyesha kwamba hafai umempoteza. Mwatafute kwa upendo hawa wanaume hawa. Haswa kuna pombe inaitwa Pasha. Hiyo ni pombe ambayo inatengenezwa kwa muda mchache sana, hata hivi. Na inazidi kuingia kwa matumbo, wanaharibika matumbo. Kwa nyumba hawaangalii familia. Inabidi tena akizidiwa na hiyo mambo na maini ikiharibika, wanarudi tena unashughulikia wewe kama mama, urudi umpeleke wapi? Hospitali. Ambapo hizo pesa tena ndo zenyewe amefanya nini? Amekunywa nazo pombe. Baa zote ni lazima zifungwe. Maana hiyo naona ndio itaweza kuponyesha familia, wababa warudi nyumbani, wachukue majukumu yao kama kina baba. Pombe imefanya kina baba wamepotea, wamama ndio wanang'ang'ana kufundisha watoto, wamama ndio wanang'ang'ana kulisha familia, wamama ndio wanang'ang'ana kuvisha familia. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Glanton Samboja oigĩte atĩ rĩciria rĩa kũrugũria mbara ĩno ya njohi rĩcũngĩrĩirio nĩ ũmenyo wa atĩ andũ ethĩ nĩo matonyete mũtondo-inĩ wa rĩu na marega gũtharwo o tene, rũciũ rwa kaunti ĩno rwaya gũkorwo rũtarĩ na andũ a kũrũkinyanĩria. Sisi hatuna vita na mfanye biashara yoyote. Hata tunawakaribisha wafungue biashara mingi ili watoto wetu wapate nini? Makazi. Lakini kama ni biashara ya hii gari nyeusi na pombe ya shilingi 20 yenye kwao hawauzi, lakini hapa wanauza, watoto wetu waharibike, hiyo hapana. Thengia mũng'ethanĩro ũrĩa mbara ĩno ĩrakorwo ĩkĩamũkĩra makĩria kuma kũrĩ ene irabu, Samboja oigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ kũmĩhĩnga, akĩhoya aikari a kaunti ya Taita Taveta mamũnyite mbaru nĩguo ndĩgatere ũrugarĩ wayo gatagatĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.